Ũmũthĩ yuma thikũ ya kerĩ kũrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, muoroto mũnene arĩ kũmatha kũnyitwo mbaru nĩ aikia a kura gĩtarũ gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ na kura ciakinya o mirioni 10. Icera-inĩ rĩake Mudavadi egũtũnganaga na mũingĩ na atongoria a Nyĩrĩ harĩ ũmathi wa kura kũrĩa oigĩte kũrĩ na bata andũ gũthingatithia thayũ nĩguo gũgakorwo na gĩthurano gĩkinyanĩru. Mudavadi nĩorĩtie mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gũkamũnyita mbaru harĩ nyota yake ya gwetha ũtongoria wa bũrũri mwaka ũkĩte. Itanya rĩrĩa rĩkinyanĩirio nĩ ambunge a kĩama gĩkĩ arĩa mekũmumagarĩtie. Kuna watu wengi wanajua kuhenania. Nĩ mũraigua? Eh? Nĩ moĩ andũ aya? Nĩ moĩ? Let us not be cheated. Tutirenda maheni. Tutigane na maheni. Let us look for the good leaders. Hawana shida na mtu, wanataka wakilima kitunguu chao kipate barabara na soko. They have no other issue. Wewe ukafanya vile unafanya, but if they can sell their onions, hawana shida. Handũ-inĩ hao atongoria a Mount Kenya arĩa mekũnyitĩte ũgeni Mudavadi nĩmoigire mũndũ wothe arĩ na wĩyathi wa kwĩyaria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, no gĩtarũ gĩkĩ gĩtirĩ kĩratua itua nũ gĩganyita mbaru, no nĩkĩraingĩrĩra arĩa othe maramatha gĩturwa kĩa president ratiri-inĩ nĩguo mamenye nũ magathukĩria ũritũ wa kura. We are looking for new friends. We want to expand and grow our party because you've seen what happened. Mheshimiwa Kioni, you've seen what's going on in our party. We will not let Jubilee die. Tutarekebisha mahali kulikuwa na makosa. Mnatuambia na mnasema kabisa we are in Jubilee, na halafu mnaambia Musalia ajipange tuonane, na halafu tunasikia usiku mnaenda kuonana na watu wengine na hamkutuuliza. Mnatafuta shida za NASA, mnataka kuleta Jubilee. Hii hadithi kwa nini? Tuachane na hii kitu. We are now getting into a very tricky season, wakati nataka maombi mengi, kwa sababu it is a time that the country can go way apart or we can bring it together. Nake munini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩatirihire icera rĩake rĩa thikũ 2 mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa akinyĩrĩirie kuga atĩ gũcenjia gatiba nĩguo gwethera andũ iturwa tikĩo kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri, no nĩ mũrigo a Kenya makuongererwo cianda-inĩ ciao. Wanajaribu kutueleza ya kwamba ati shida ya Kenya ni ukabila, tubadilishe katiba, tugawane vyeo, tugawane mamlaka, na ndio sisi tumewaambia hiyo ni siasa iliyopitwa na wakati. Shida ya Kenya sio katiba, shida ya Kenya ni uchumi. Oho Ruto nĩaugĩte ũhotani wa kĩama kĩa UDA Kiambaa nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa maũndũ magaikara gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria arĩa auma nao kanitha-inĩ wa St Patrick kaunti-inĩ ya Kilifi. Juzi wakati UDA imeshinda ile kitu ya Kiambaa, imekuwa thibitisho wazi kuwa Wakenya wote wako na imani na UDA, wako na imani na we naibu wa rais, na watatembea na wewe. Ikiwa Kiambaa peke yake resources zote zilipelekwa kule, lakini haki ya mwananchi ikaweza kupatikana, itakuja kuwa Kenya nzima 2022 ambapo kila mmoja atakuwa rabirabi nafsi. Nĩmoririe mbeũ njĩthĩ gwĩtĩkĩra gwĩkuruhania na maũndũ ma kĩũteti na kwĩyumĩria na njĩra nene hĩndĩ ya ithurano nĩguo gwĩcagũrĩra atongoria mararũmbũiya mathĩna mao. Njia ya kubadilisha Kenya ni kuhakikisha ya kwamba yule kijana ambaye hana kazi lazima kuwe na sera ya serikali ya kumpatia kazi. Maya magĩthiĩ na mbere, kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ na mũbango wa kũgĩa na gĩikaro kiumia gĩkĩ nĩguo kwarĩrĩria mathĩna marĩa magũmĩire kĩama gĩkĩ harĩ ithurano nini iria mahotetwo na amwe ao makĩenda maabitha amwe a kĩama kĩu meyeherie. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngugi.